kaunti ya Kiambu nemo ya kaunti ritogorete na nabane ni arwaru amurimu wa COVID-19 uduryo shogerire kaunti no gukoro mwari wa mbere hari gukinyanjiria medekithia mara marekeririo ni ministry ya ugima wa mwiri ni gukwota kungethanira na murimu uyo ohamwe na kurigita arwaru baira adu 12 marari na oxygen nemo ino twakirire oxygen tugikira mitungi na gukuthutha tugicoka tugikira piping irerehete oxygen ginya gitandaini kia murwaru ugo murwaru aroima oka akinya akorwo ni arenda riera oxygen akaheo oxygen mara moja. Governor wa kaunti ino James Nyoro augite kumana na mehariria maya kaunti ino ni hotete kungethanira na murimu uyu akiuga thibitari wa Tigoni ukoretwo na arwaru igana ria nana aria mararigitwo murimu wa COVID-19 ende gukinyiria riu andu 85 ni marikitie kuhona na makarekererio kuma thibitari ini ucio. Umuthe Tigoni kwina arwaru 23 23 acio angi ni mahetwo rutha o mundu agathi akirikaga thiku 14 noguo ni kuonania ati meharirie ria tweharirie ni irateithia na ni iratuma andu tukahota gucive rise andu makaga gukorwo fatality gakorwo itari nene toria hii ingikorwo inene. Nyoro augite kuona namba ya arwaru a COVID-19 ni tanyitwo kuongerereka thirikari ya keri mihango-ini ya kuongerera itanda cia kurigita arwaru a murimu thibitari-ini itiganite mwena ucio gugikinyia mweri wa kenda gatagati tukorwo tuongereire itanda ikinye ta 1,000 tondu niturona niturerwo hihi andu ari proportion ya andu ari arwaru nio megukorwo makiongerereka na nitugite wega ati nitugutiga kuoya andu aria matari na symptoms aria metagwo asymptomatic aria matari na symptoms acio turenda makorwo me micii no aria mangikorwo me icagi-ini matangiona kundu gwa kwiiga he kundu kiumia giki tugutangatha kuria mangihota gutwarwo no to mwaka matwarwo thibitari nigetha thibitari ikorwo cietereire andu aria arwaru andu aria mekwenda oxygen. Nyoro akwaragia ari mwena wa Ruiru kuria kuheana guteithio wa irio kuri family iria itahotete kumana na moritu ma murimu wa COVID-19. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kids Muthoni.